Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, nĩ Aramithi ya tarĩki 9, mweri naguo nĩ wa 7, mwaka wa 2026. Ngathĩti ndĩ na ithatũ: ngathĩti ya Standard, ngathĩti ya The Daily Nation, ũndũ ũmwe na ngathĩti ya PD. Tũrore marĩa mekĩrĩirwo mũno harĩa karatathi ka mbere thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa mũirĩtu wa mĩaka 25. Ũyũ nĩ mũirĩtu ũkomete thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta, no nĩ thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ gũkorwo arakorirwo akĩnyugutwo kuma ngoroba ya gatandatũ nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Thome Kasarani gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ mũirĩtu mũnini mũno ũrĩa ũrakorwo akĩrũĩra muoyo wake kũrĩa mwena wa Kenyatta. Kũratuĩka atĩ ici nĩ nguraro arakorirwo agĩtũngio nĩ mwendwa wake wa kĩwendo, na no mũirĩtu otake, no kũratuĩka atĩ ũyũ mũirĩtu arakorirwo akĩmũtũngia tharĩkĩra ĩno kana nguraro ici ndarĩ arakorwo akĩnyitwo, tondũ nĩ mũborithi, ndarĩ araikio ngono, cira wake ndũrĩ ũrambĩrĩria, ona nginya ũthuthuria ndũrĩ ũrakorwo ũkĩambĩrĩria. Nicole Omondi nĩ mũirĩtu ũyũ ndakorwo ndakwĩra wa mĩaka 25. Ũyũ nĩ mũirĩtu wĩ kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta, na thibitarĩ ĩno ya Kenyatta nĩ yugĩte atĩ ũyũ mũirĩtu no ũkorwo ndakahota gũkorwo agĩtwara kana kwĩkĩra ũndũ ona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa nguraro iria arakorirwo agĩtũngio hihi nĩ mwendwa ũyũ wake ũrekwĩrwo atĩ nĩ arakorirwo akĩmũikia kuma ngoroba ya gatandatũ araringa thĩ, arakorwo agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ũyũ mũnene wa Kenyatta. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũgano rũrũ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Na ngathĩti ĩno yandĩkĩte "Untouchable Cop", ũyũ nĩ mũthigari ũtarakorwo akĩhutio nĩ borithi arĩa angĩ. Tũgũkorwo tũkĩigua gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ na nĩkĩ gĩtũmĩte ndagakorwo akĩoerwo makinya o mothe na nĩ atĩa gũgũthiĩ thutha ũyũ. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Standard. Ngathĩti ya The Daily Nation onayo ĩna rũgano rũtarĩ rwega rũthiĩte kũhana o ta rũrũ. Karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ maobithaa ana a kambuni ĩmwe kũrĩa mwena wa Eldoret ĩtagwo Tarita Group, na kũratuĩka atĩ maobithaa aya ana nĩ metĩtwo mũcemanio, na metirwo mũcemanio nĩ mũmandĩki kana mũndũ ũrĩa ũmandĩkĩte kũrĩ mweri ũcio ũrahĩtũkire, mũthenya wa tarĩki 27 mweri ũcio ũrahĩtũkire. Nĩ metirwo, na metirwo o ta mũtugo ũrĩa metagwo rita rĩmwe o mweri o mweri, nĩgetha mathiĩ magakorwo magĩka mathabu, nĩgetha makorwo makĩiganania mathabu. Mũmandĩki ũrĩa wandĩkĩte andũ aya ana nĩ ũrĩa wakoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, etagwo Daniel Kiptoo. Ũririkane ũyũ nĩ erĩga gũkorwo akĩeheria thĩinĩ wa wĩra wake thutha wa gũkorwo kwĩna maũndũ matathiaga wega megiĩ rũhonge rũrũ rwa EPRA, na kũratuĩka atĩ mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku wa June nĩguo akorirwo agĩta maobitha aya ana ake a kambuni yake makorwo magĩka mathabu. Na wona manjia gwĩka mathabu, na makorirwo mena mũcemanio kuma mathaa ma rũcinĩ, na mũcemanio ũyũ nĩ wakorirwo ũgĩthiĩ na mbere nginya mathaa ma ũtukũ thaa 3. Na gĩtũmi kĩa mũcemanio ũyũ ũkorwo ũgĩkinya nginya thaa 3 cia ũtukũ nĩ gũkorwo mathabu matiaigananaga. Wona marorwo makona atĩ kwĩna mbeca ciũrĩte mathabu-inĩ, gũkoneka kwĩna makĩria ma ciringi mirioni 200 ciũrĩte, no ũyũ gwĩtwo Daniel Kiptoo, mwene kambuni ĩno, akoretwo akiuga atĩ hena ciringi mirioni 96 ciũrĩte. Na ũrĩa akorirwo akiuga nĩ atĩ aya nĩ makorwo magĩcokia mbeca ici. Nĩ makorirwo magĩtũngio maũndũ matakariganĩrwo orĩ orĩ gwakinya kuma thaa 3 mũthenya ũcio warĩ wa Jumamothi tarĩki 27 gũgĩgakia mũthenya wa Sunday kana mũthenya wa Kiumia tarĩki 28. Maũndũ marĩa makoretwo magĩcemania namo, maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo, maũndũ marĩa makoretwo makĩonio, maugĩte matikariganĩrwo orĩ orĩ, tondũ nĩ gĩcanjama matakariganĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wothe. Nĩ ngathĩti ya The Daily Nation ĩtambũrũkĩtie rũgano rũrũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, karatathi ka mbere, karatathi ga kana, o ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩrorete ndeto ĩngĩ ĩgiĩ kambĩini thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ĩroria atĩrĩrĩ: Cabinet secretaries kana ministers, arĩa tũngĩta ministers mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩo matuĩkĩte macini cia gwĩkĩra mũtongoria wa bũrũri kambĩini, na mũno mũno kambĩini cia mwaka tũrorete, mwaka wa 2027? Ĩroria na gĩthũngũ, "All cabinet secretaries Ruto's new campaign machine?" Ngathĩti ĩno ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ cabinet secretaries arĩa makoretwo marĩ mũhari wa mbere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Ol Kalou. Kũu nĩkuo makoretwo magĩthiĩ, magakorwo makĩamba nginya makamba nginya hema ciao kũu nĩ ũndũ wa kambĩini. Na ũririkane kũrĩa mwena wa Ol Kalou, thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kana kiumia tũrorete, nĩ gũkorwo kwĩna gĩthurano kĩnene kĩa MP, na gĩthurano gĩokire thutha wa kũhurũka kwa ũrĩa warĩ MP wa mwena ũcio kana gĩcigo kĩu, mũndũ gwĩtwo David Kĩarho. Rĩu atongoria a kuma thĩinĩ wa thirikari, ma CS, magavana, nginya atongoria a kĩama kĩa UDA nĩ makoretwo makĩamba hema ciao kũrĩa mwena wa Ol Kalou, kũrĩa makoretwo mena kambĩini cia kũhũrĩra ũrĩa ũrarũĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA kambĩini. Na arĩa mamũrĩkĩtwo mũno makoretwo magĩka campaign to kũrĩa mwena wa Ol Kalou, nĩ nginya icigo iria ingĩ. angĩ nĩ atongoria matiganĩte, nĩ CS matiganĩte matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo William Kabogo wa ICT, Alice Wahome wa mĩgũnda ũndũ ũmwe na Public Works, hena Hassan Joho ũyũ nĩ wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ rĩtagwo Blue Economy, hena Rebecca Miano onake nĩ akoretwo thĩinĩ wa kambĩini ici na njĩra nene mũno, ũyũ nĩ CS wa tourism kana ũgendi, hena Lee Kinyanjui ũyũ nĩ wa wonjoria, Aden Duale ũyũ nĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, hena Wycliffe Oparanya ũyũ nake nĩ wa cooperatives, micro small and medium enterprises kana ũthii wa na mbere wa biacara itarĩ nene, ũndũ ũmwe na Joyfrey Ruku ũyũ nake ũririkane akoragwo arĩ CS kana tũngĩmwĩta nĩ minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ. Na hamwe na atongoria aya nĩ angĩ aingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa thirikari no ya William Ruto arĩa kũratuĩka atĩ wĩra wao nĩ ũkoretwo ũgĩcenjia, matikoretwo marĩ wabici mũno ũrĩa mareka thikũ ici na mũno kũrĩa mwena wa Olkalau ti ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kambĩini na mũno mũno nginya kambĩini cia gũgacokia mũtongoria wa bũrũri o rĩngĩ mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno yakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu ministers kana cabinet secretaries rĩ nĩo matuĩkĩte macini cia gũtindĩka kambĩini cia mũtongoria wa bũrũri mũno mũno cia mwaka tũrorete wa 2027. Ĩyo nĩ ngathĩti ya PD. Reke ngĩcokereria twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard rũgano ndakorwo ndahutia rwĩgiĩ mũirĩtu wa mĩaka 25 thutha wa ndagĩka o ĩmwe tu. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Alright, na kamera cokereire nyambe ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Nice Choice Animal Feeds, irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea nĩ makoretwo mena irio cia mahiũ mothe kuma Dairy Meal, Maize Jam, Sue and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ mũno. Na ici nĩ irio ithondeketwo na teknolojia ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gũtigĩrĩra atĩ quality nĩ njega biũ, o atĩ mahiũ maku makorwo mena umithio nĩgetha we nawe kĩng'otore ũkorwo wĩna kĩega kana wĩna kĩng'otore wega, na wona wathiĩ thĩinĩ wa nduka o yothe ya wendia wa irio cia mahiũ kũrĩa mwena wa Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua nĩ ũkuona irio ici cia Nice Choice Animal Feeds. Ririkana ĩno nĩyo thiri yaku we mũrĩmi harĩ ũrĩmi waku. Mom, Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast just got super! Introducing Zesta Superhero Jams, now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! I keep going, I keep growing, I keep growing, I keep moving. I keep growing, I keep growing, I keep growing. Keep growing. Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Ngathĩti ya Standard ndakorwo ndagũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu wĩ haha wa mĩaka 25 aretwo Nicole Omondi. Ũyũ nĩ mũirĩtu wa mĩaka 25, mũirĩtu mũnini mũno, mũirĩtu mwĩkeneri, mwendiraha wega. Na rĩu mũirĩtu ũyũ akomete thibitarĩ mũnene wa Kenyatta. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ nĩ akorirwo agĩikio kuma ngoroba ya gatandatũ, kana akorirwo akĩgwa kuma ngoroba ya gatandatũ thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩ mwena wa Thome Kasarani gũkũ Nairobi, na mũnyiginyigi wake kũratuĩka atĩ nĩ wathũkangire, nĩ wakorirwo ũkiunĩkanga, na kũratuĩka atĩ no mũnyaka atĩ akoretwo arĩ muoyo, tondũ nguraro iria angĩkorirwo agĩtũngio kana angĩkorirwo agĩcemania nacio, korwo nĩ agũire hihi kuma nyũmba igũrũ agwe cu nginya harĩa thĩ, no korwo nĩ gũkua angĩakuire. No kũratuĩka atĩ ena mũnyaka, tondũ akĩgwa ambire kũgwĩra mabati, wona agwĩra mabati agĩcoka akĩgwĩra thegenge ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩrĩtwo kũrĩa thingo-inĩ na nginya rũgiri rwa thitima, na kũratuĩka atĩ thutha ũcio nĩguo akorirwo agĩtwarwo kũrĩa mwena wa Kenyatta, na kuo nĩkuo akomete akĩrũĩrĩra muoyo wake. Nicole Omondi kũrekwĩrwo nĩ gũikio aikirio kuma ngoroba ya gatandatũ nyũmba-inĩ ĩmwe ndakwĩra gũkũ mwena wa Thome Kasarani gũkũ Nairobi, na kũratuĩka atĩ nĩ ngucanio ciakorirwo ikiumĩra cia kĩwendo gatagatĩ gake na mũrata wake, gwĩtuĩka atĩ nĩ akoretwo akĩoneka ena mũndũ ũngĩ kana ena mũrata oro ũngĩ. Mũrata we ũyũ tũngiuga nĩwe mwendwa wake aretwo Agnes Ndanu. Ũyũ nĩ mũborithi ũkoretwo ahũrũrĩtwo madaraka kana agakorwo akĩheo kĩrĩa gĩtagwo demotion, agaikũrũkio ngathĩ kuma ngathĩ ya OCS, nĩyo ĩtagwo Officer Commanding Station, na akoretwo arĩ OCS wa ceceni ya International Life House, kũrĩa akoretwo agĩtungata mweri-inĩ wa kana kuma mweri wa kana nginya mweri wa gatano o mwaka ũyũ tũrĩ. Na kũratuĩka atĩ thutha ũcio nĩakorirwo akĩhũrũrwo mandaraka na agĩkorwo agĩtũmwo nginya ceceni ya Matungulu Police Station, na gũkũ abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ arĩ obitha wa kawaida atarĩ na mandaraka o mothe. Na kũratuĩka atĩ ndarakoretwo agĩkinya kũrĩa mwena wa Matungulu Police Station, tondũ ndarakoretwo agĩthiĩte kũrĩa mwena wa Matungulu Police Station. Ũguo nĩ kuga atĩ ndarakoretwo ambĩrĩirie wĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Matungulu. Ũyũ nĩ mũirĩtu kũratuĩka atĩ ena connections kana ena andũ aingĩ mũno moyaine na mamoĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa borithi, tondũ o harĩa kĩambĩrĩria ithe kũratuĩka atĩ nĩ akoretwo arĩ police commandant, ona gũtuĩka nĩ akorirwo akĩhurũka wĩra. Na kũratuĩka atĩ ũyũ mũirĩtu ũretwo Agnes Ndanu, ona to wĩra akoretwo akĩruta, hihi nĩ gwetherwo etheirwo o handũ angĩikara nĩgetha mathaa make atige gũkorwo agĩteanga, tondũ nĩ akwĩonekete atĩ nĩ arakorwo agĩteanga mathaa. Hihi agĩgĩetherwo handũ akorwo arĩ mũborithi thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, atige gũteanga mathaa make. Na tũgĩcoka harĩ mũirĩtu ũyũ ndakwĩra wĩtagwo Nicole, ũyũ ũkomete kũrĩ mwena wa Kenyatta, kũrĩ tarĩki 4 mweri wa June, ũcio nĩ mweri ũcio ũrahĩtũkire, kũrĩ tarĩki 4 mweri wa June, Nicole mena Agnes ũyũ ndakwĩra Agnes Ndanu, aya nĩ arata hakuhĩ mũno. O ta mũtugo nĩ mendete gũkorwo makĩrĩa raha mũno, na noguo magĩkire kũrĩ tarĩki 4 mweri ũcio ũrahĩtũkire, mweri wa June. Magĩthiĩ raha ciao, nĩ morũrangire gũkũ Nairobi, makĩingĩra irabu nyingĩ mũno, makĩnyuaga yao mĩhehu, na thutha ũcio magĩkorwo makĩinũka o ta ũrĩa mekaga kawaida. Mainũkire kũrĩa kwa Agnes Ndanu mũciĩ mwena wa Thome, gũkũ nĩkuo mathire. No wona mathiĩ magĩthiĩ na mbere na gũgĩcokeria ngatho na gũkĩnyua yao mĩhehu, na gatagatĩ-inĩ kũu nĩkuo gwakorirwo kiumĩra thogothogo, kana nĩkuo gwakorirwo gũkĩambĩrĩria thogothogo gatagatĩ ka aya erĩ. Na thogothogo kũratuĩka atĩ yambĩrĩirie thutha wa mũndũ gwĩtwo Agnes Ndanu kwĩra ũyũ mũndũ gwĩtwo Nicole atĩ nĩ arakorwo akĩmwĩkũĩra atĩ ena ndũgũ na mũtumia ũngĩ. Makĩanjia thogothogo na makĩanjia mbara. Ũyũ Agnes Ndanu kũratuĩka atĩ nĩ arumirie mbara njega mũndũ gwĩtwo Nicole, arauga atĩ nĩ mbara ya gĩborithi, na arauga atĩ kana kũratuĩka atĩ mbara ĩno akoretwo akĩmũhũra, amũhũraga akĩmwĩra atĩ nĩ kũmũbundithia aramũbundithia. Kuma ngoroba-inĩ yao ya gatandatũ nĩguo mbara yakĩrĩ, na neighbors nĩ makorirwo makiuga kana nĩ makorirwo makĩigua kwĩna thogothogo, na wona macũthĩrĩria makĩigua kwĩna thogothogo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mũndũ gwĩtwo Agnes Ndanu. Thutha ũcio makĩigua kĩndũ kĩagwa, na makĩigua mũndũ ũrakaya kuma kũrĩa thĩ. Wona macũthĩrĩria makĩona mũirĩtu ũyũ ũretwo Nicole akomete handũ thĩgĩngĩ igũrũ, atarũrangĩtwo nĩ thĩgĩngĩ, thutha wa gũkorwo aumĩte ngoroba o ya gatandatũ. Na kũringana na family ya Nicole, mbara yambĩrĩirie thutha wa Agnes gũkorwo agĩkwĩra atĩ Nicole nĩ akoretwo ena mwendwa ũngĩ, mũtumia oro ũngĩ. Na hena sister ya mũndũ gwĩtwo Nicole ũrauga atĩ wona maingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ gwĩtwo Agnes Ndanu, thutha ũcio nĩ makorire atĩ nyũmba yake ya gũkoma ĩno ya mũndũ gwĩtwo Nicole, gũkũ nĩ kuga atĩ Nicole nĩ akoragwo ena nyũmba ya gũkoma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Agnes Ndanu, kũrĩa mathiaga mecokeria ngatho, atĩ wona maingĩra kĩrĩa makorire nĩ thakame nyingĩ mũno, thakame ya mwendwa wao na mwana wao wĩtagwo Nicole, o ũndũ ũmwe na cuba ciakuangĩte. Na kũratuĩka atĩ Nicole nĩ agũthĩtwo mũtwe na cuba ya njohi na ĩgakuangĩra mũtwe na akaura thakame nyingĩ mũno. Na thutha ũcio, thutha wa gũkorwo agĩikio kuma kũrĩa ngoroba ya gatandatũ, agĩkinya thĩ nĩ akorirwo akĩgwa handũ mabati-inĩ, agĩcoka akĩgwĩra thĩgĩngĩ ĩretagwo razor, ĩkĩmũtinangia mwĩrĩ wake ũru. No orio, mũndũ gwĩtwo Nicole arauga atĩ nĩ ageretie nginya kũhũrĩra ithe thimũ nĩgetha akorwo agĩetha ũteithio, no nake Agnes akĩoya thimũ na akĩmũtunya na akĩmĩhoria, akiuga atĩ nĩ kũmũ-discipline kana nĩ kũmũruta arakorwo akĩmũbundithia mĩtugo. Na kũringana na sister ũyũ ndakwĩra wa Nicole, arauga atĩ nyũmba ĩyo ndĩakoretwo ĩkĩroreka ona hanini, ndĩarorekaga ona hanini nĩ ũndũ wa ũingĩ wa thakame na icunguruma cia cuba cia njohi iria onacio ciaiyũrĩte thakame. Kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nakuo mandagĩtarĩ marauga atĩ riboti ĩrĩa yumĩte ĩronania atĩ nĩ ũhũthũ Nicole Omondi ndakahota gwĩtwara rĩngĩ orĩ orĩ na magũrũ make, ona ndakahota gũkorwo akĩĩkĩra maũndũ na magũrũ make kana mwĩrĩ wake, tondũ mũnyiginyigi wake nĩ wakorirwo ũkiunĩkanga hĩndĩ ĩyo akorirwo akiuma ngoroba ya gatandatũ na akĩgwa. No atuĩka atĩ no mũnyaka, tondũ hihi angĩkorirwo akĩgwa hũrũrũ atagũcemania na kĩndũ kana mabati ta macio akorirwo agĩcemania namo, no gũkorwo nĩ gũkua angĩakuire hau hau. Na kũringana na maobitha thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Kasarani Kasarani. Agnes Ndanu ũyũ nĩ mũborithi ndĩrakorwo ndakwĩra, mwendwa wa mũndũ ũgwĩtwo kana mwendwa wa mũirĩtu ũyũ wĩ kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta. Kũratuĩka atĩ ndakoretwo agĩikio ngono, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ tondũ o nĩ borithi nake no mũborithi, na wĩra ta ũyũ ndũrutagwo nĩ borithi arĩa angĩ. Wĩra ta ũyũ wa gũthuthuria mũborithi na kũmuoera makinya ma kĩwatho ũkorwo ũkĩambĩrĩrio na gũtabanio nĩ rũhonge rwa IPOA rũrĩa rũkorwo rũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩku wa ũruti wĩra wa borithi. Rĩu marauga atĩ metereire rũhonge rwa IPOA rũkorwo rũkĩanjia ũthuthuria, na rũkwanjia ũthuthuria wona mũirĩtu ũyũ wĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta akorwo akĩandĩkithia riboti yake. Nĩko wona andĩkithia riboti yake nĩguo rũhonge rwa IPOA rũkwambĩrĩria gwĩka ũthuthuria, na makiuga atĩ nĩ makorwo makinyitanĩra wega na rũhonge rũrũ rwa IPOA. Ũcio nĩ kũringana na Kasarani Sub County Commissioner kana Sub County Criminal Investigations Officer wĩtagwo Alois Boya. Nĩ augĩte atĩ ũthuthuria wa IPOA wona wambĩrĩria nĩ makorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩthiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Nao neighbors kana arĩa maikaranagia na mũirĩtu ũyũ kana airĩtu aya erĩ marauga atĩ Agnes Ndanu mena mũirĩtu ũyũ ũngĩ nĩ makoretwo moĩkaine gũkorwo marĩ arata a hakuhĩ mũno, na nĩ monekaga mahinda maingĩ mũno me hamwe, na wona gwakinya weekend nĩ makoragwo me hamwe mathaa maingĩ mũno, na mathiaga magakorwo magĩkunda magĩcokeria ngatho, na kaingĩ makĩinũka hwaĩ-inĩ weekend makoragwo marĩ arĩu, mokaga magĩtũgũgaga na maiguĩkaga marĩ andũ me hakuhĩ mũno kana marĩ na ũrata mũingĩ mũno, tondũ kũu no gũtheka makorwo magĩtheka. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Reke tũrũge thĩinĩ wa ngathĩti o ĩno ya Standard karatathi ga gatano. He rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi ga gatano ka ngathĩti ya The Standard, ũhoro wĩgiĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩthiĩte kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani gĩkandĩkithia cira, na ũyũ nĩ cira wa kwenda atĩ speaker erĩ a mbunge cierĩ, nĩwe speaker wa mbunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula na speaker wa Senate wĩtagwo Amason Kingi, makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho na makorwo makĩgirio gũkorwo magĩtokoyania kana makorwo makĩhutania na ũhoro wĩgiĩ ũteti orĩ orĩ, makorwo makĩriganĩrwo kaimana nĩ ũteti. Kũringana na rũhonge rũretwo kana gĩkundi kĩretwo Vocal Africa, kĩrauga atĩ aya erĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo kana makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makiuna watho na gũthiĩ mũgarũ na watho, gĩcunjĩ kĩa article 73, article 75 na gĩcunjĩ kĩa article 235 kĩa katiba ya bũrũri witũ wa Kenya. Marauga atĩ kana gĩkundi gĩkĩ kĩrauga atĩ speaker aya erĩ a mbunge nĩ makoretwo marĩ mĩhari ya mbere thĩinĩ wa kambĩini mũno cia mwaka wa 2027, o ũndũ ũmwe na gwĩkĩra kambĩini mũtongoria wa bũrũri, o ũndũ ũmwe na icigo ingĩ itiganĩte kũrĩa gũkoretwo kwĩna icigo ni kana gũkoretwo kwĩna ithurano cia icigo nini. Na oho Vocal Africa makauga atĩ rũhonge rwa kũrũa na ungumania rwa EACC, o ũndũ ũmwe na wabici ya Attorney General, o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ithurano rwa IEBC, onacio nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩmũrĩkwo mũno nĩgetha makorwo magĩtarĩria wega nĩkĩĩ kĩratũma aya erĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na kambĩini ciao na matiĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Reke tũcokererie thutha wa ndagĩka o ĩmwe tu. Nĩ thinacara na ndagĩka 53. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Alright, na tũgĩcoka thĩinĩ wa rũgano rũrĩa ndakwenda kũhutĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ga gatano nĩ atĩ rĩu Vocal Africa nĩ yugĩte atĩ Moses Wetangula ũyũ nĩwe speaker wa mbunge ya kĩbũrũri kũrĩ tarĩki 3 mweri wa July, nĩ mweri ũyũ tũrĩ, nĩ akoretwo akĩambĩrĩria kana nĩ akoretwo ena mũcemanio, na nĩ mũcemanio mũnene wa kĩũteti kũrĩa akorirwo akiuga atĩ nĩ akorwo akĩhũra cabi kambĩini cia gũtigĩrĩra atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto nĩ akorwo agĩcoka itĩna rĩa kerĩ mwaka tũrete mwaka wa 2027. Na thĩinĩ wa cira ũcio ũrĩa wandĩkithĩtio thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani, kũratuĩka atĩ to mũndũ gwĩtwo Wetangula ona mũndũ gwĩtwo Amason Kingi onake nĩ akoretwo agĩtabania na gũbanga mĩcemanio mĩnene mũno, mĩcemanio ya kĩama kĩa UDA kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, o ũndũ ũmwe na kambĩini ingĩ kũrĩa mwena wa Coast kana kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Na wetwĩka atĩ aya erĩ nĩ maunĩte icunjĩ nyingĩ mũno cia katiba ya Kenya kana mathiĩte mũgarũ na watho wa bũrũri witũ wa Kenya, na icunjĩ iria ikoretwo ikĩmũrĩkwo maunĩte nĩ article 10, article 73, article 75, article 94, article 95, gĩcunjĩ kĩa 96, o ũndũ ũmwe na gĩcunjĩ kĩa 232. Wetwĩka atĩ ona rũhonge rwa EACC rwakorwo na ungumania, o ũndũ ũmwe na IEB IEBC nĩ ibatiĩ onacio ikorwo ikĩrutĩrwo watho wa gwĩka ũthuthuria, mathuthurie atongoria aya erĩ na makorwo makĩheana maumĩrĩra kahinda-inĩ ga thikũ 60 ciũkĩte. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ga gatano. Reke tũke karatathi ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. He rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi ga kana, na rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ bodyguard wa Principal Secretary wa Youth and Sports ũrĩa wĩtagwo Fikirini. Kũratuĩka atĩ bodyguard wa Fikirini Jacobs nĩ akorirwo akĩrekererio mũthenya wa ira. Bodyguard ũyũ wĩtagwo Rashid Charo nĩ akoretwo ahingĩrĩtwo kuma kũrĩ tarĩki 30, kuma kũrĩ tarĩki 1 mweri ũyũ tũrĩ, thutha wa gũkorwo egĩkũĩrwo atĩ nĩ akorirwo akĩũraga mũndũ gwĩtwo Cecil Ouma kũrĩ tarĩki 30 mweri ũcio ũrahĩtũkire thĩinĩ wa mũcemanio wakoretwo ũgĩcemanio kũrĩa mwena wa Kariakoo Social Hall. Na kũrĩ mũthenya ũcio wa Jumaine nĩ kerĩ ga kiumia kĩu kĩrahĩtũkire, kũrĩ kĩndũ thaa 7 cia mũthenya nĩguo mũndũ gwĩtwo Cecil Ouma akorirwo akĩũragwo, na rũgano rũrathiĩ atĩrĩrĩ atĩ aya maumĩte kũrĩa mwena wa Kariakoo Social Hall, mũndũ gwĩtwo Fikirini Jacobs mena bodyguard ake nĩ makorirwo makĩingĩra ngari magĩcokete kuma mũcemanio ũrĩa marĩ naguo kũrĩa mwena wa Kariakoo Social Hall, no o rĩrĩ makorirwo magĩkiuma kana o rĩrĩ makorirwo makĩingĩra ngari nĩgetha makorwo makiuma thĩinĩ wa mũcemanio ũcio, nĩ makorirwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ nyanake nyingĩ mũno, na nyanake ici ciakorirwo ikĩmwĩtia mbeca, na hau niho makorirwo magĩkorwo makĩthiũrũrũkĩria ngari ya mũndũ gwĩtwo Fikirini Jacobs na makiuga atĩ nĩ marabatara gũkorwo makĩheo mbeca tondũ makoretwo magĩkĩruta wĩra ũrĩa matakoretwo makiuga nĩ ũrĩkũ, kana ngathĩti ĩno ĩtatarĩirio nĩ ũrĩkũ. Na hau niho Rashid Charo akorirwo akĩanjia kũng'eng'ana na nyanake iria ciakorirwo igĩthiũrũrũkĩria ngari ĩno, na hau niho nake ũyũ ũgwĩtwo Cecil Ouma akorirwo akĩhota kũhingũra ngari ya mũndũ gwĩtwo Fikirini na akorwo akĩingĩra na agĩikara harĩa mũndũ gwĩtwo Fikirini aikarĩte. Fikirini akorirwo akĩra ndereba akorwo agĩtwara ngari yake nginya ceceni ĩrĩa yakuhĩrĩirie ceceni ya borithi, yarĩ ceceni ya Bangaine kana ya Pangani Police Station. Nĩkuo makorirwo magĩteng'eria ngari marorete, no marĩ barabara-inĩ kana marĩ njĩra-inĩ nĩ gwakorirwo kwĩna mũhatĩkano mũnene mũno wa ngari, na hau niho nyanake iria ciakoretwo igĩteng'eria ngari ĩno ya Fikirini Jacobs irĩ magũrũ na ingĩ ciĩna kibikibi ciakorirwo igĩkinyĩra ngari ĩno ya mũndũ gwĩtwo Jacobs na igĩkorwo ikĩambĩrĩria kũmĩtharĩkĩra na mahiga. Mahiga nyuguto magĩikio, na niho bodyguards a mũndũ gwĩtwo Fikirini makorirwo makĩona maũndũ nĩ makorwo magĩthũka na makĩra ũyũ gwĩtwo Cecil Ouma akorwo akiuma ngari. No hau nake Cecil Ouma akĩrũgĩra Fikirini Jacobs akĩmũnyita ngingo, akĩgucia ngingo yake na akĩgucia nginya kola yake, akĩmwĩra no nginya ngĩmũnengere mbeca. Na Fikirini ona maũndũ matirathiĩ wega, agĩikia guoko mũhuko na akĩruta mbeca iria arĩ nacio mũhuko na agĩkorwo akĩnengera mũndũ gwĩtwo Cecil Ouma. No Cecil erwo aume nĩ mũndũ gwĩtwo Rashid Charo, ũyũ nĩ bodyguard wa mũndũ gwĩtwo Jacobs, nĩ aregire. Na ũririkane Jacobs ndarĩ na bodyguard o ũmwe, ũyũ ũgwĩtwo Rashid Charo nĩ arĩ na bodyguard angĩ, nĩo mangĩkorirwo makĩgeria kũruta mũndũ gwĩtwo Cecil Ouma thĩinĩ wa ngari na akĩng'athia o gĩa biũ. No nja nakuo ũririkane kwĩna nyanake ciarĩ na mahiga na ikĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ikĩhingũra ngari na ikorwo igĩtungumania mũndũ gwĩtwo Rashid Charo thĩ na ikĩmũkinyangĩrĩria thĩ. Hau niho mũndũ gwĩtwo Rashid onire maũndũ nĩ mathũka, agĩcomora mũcinga wake na akĩrathũkia aroretie na igũrũ nĩgetha akorwo akĩmakia nyanake ici ikorwo igĩkĩũra kana ikorwo ikĩehera. No kwa mũtino rithathi ĩno ĩgĩcemania na mũndũ gwĩtwo Cecil Ouma ne agĩkorwo akĩrathwo nĩ rithathi ĩyo. Ehĩtũkĩri kũratuĩka atĩ no makorirwo makĩona mũndũ gwĩtwo Ouma akiura thakame, makĩmuoya makĩmũguthũkia nginya kũrĩa Park Road Nursing Home, no agĩkorwo akĩamũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Park Road Nursing Home. Gũkũ nĩkuo akorirwo akĩhurũka. Na mawakiri a mũndũ gwĩtwo Rashid Charo matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Danstan Omari na Cliff Ombete nĩ maugĩte atĩ wĩra mũnene wa Charo warĩ kũgitĩra mũnene wake mũndũ gwĩtwo Fikirini Jacobs, na kũragĩtuĩka atĩ korwo ndekire ũguo no gũkorwo rũgano rũngĩrĩ rũngĩ na tũngĩrakorwo tũkĩaria ndeto ĩngĩ. Na mawakiri aya nĩ marakorirwo makĩhota kũiguithia igoti na rĩrakorwo rĩgĩcokeria mũndũ gwĩtwo Rashid Charo indo ciake arĩ hamwe na mũcinga wake na thimũ ciake, na gwĩtuĩka atĩ rĩu mũndũ gwĩtwo Rashid Charo nĩ egũkorwo agĩcokereria wĩra ona cira wake ũgĩthiaga na mbere. Reke tũrĩkĩrĩrie na ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere. Ũrĩa warĩ director general wa rũhonge rwa EPRA wegwĩtwo Daniel Kiptoo nĩ akorete handũ haceke, no nĩ thutha wa ndeto gũkorwo ikiumbũka atĩ nĩ akorirwo akĩherithia na kũhũra o ũndũ ũmwe na gũtabania mũbango wa gũtunya aruti wĩra ake indo. Aruti wĩra ake ana, ũtonga wao na indo ciao. Na gĩkĩ nĩ gĩcanjama gĩakorirwo kĩhanĩka kũrĩ tarĩki 27 mweri wa June mwaka ũcio, mweri ũcio ũrahĩtũkire mwaka-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa kambuni yake kũrĩ mwena wa Eldoret ĩtagwo Tarita. Na kũratuĩka atĩ aya ana, aruti wĩra aya ana, ũrĩa mekire na gwĩtwo, makorirwo magĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio. Nĩ metagwo mĩcemanio o mweri o mweri, mathi magakorwo makĩiganania mathabu na magĩkorwo magĩgĩkinyia mũcemanio ũkĩambĩrĩria o kawaida mathaa ma rũcinĩ. No mũcemanio ũyũ nĩ wakorirwo ũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda kanene mũno. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ nĩ gwatuĩka atĩ kwĩna mbeca ciũrĩte, na mathabu monanagia atĩ kwĩna ciringi mirioni 200 ciũrĩte. No kũringana na ũyũ ũretwo Daniel Kiptoo, mwene kambuni ĩno, akauga atĩ hena ciringi mirioni 96 ciũrĩte, na akiuga atĩ aya no nginya mangĩicokia gũthiĩ atĩa kana atĩa. Magĩkĩaria, magĩtinda mũcemanio o nginya gũgĩtuka, nginya gũgĩkinya kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ. Na 3 cia ũtukũ nĩguo ũyũ gwĩtwo Daniel Kiptoo onekire nĩ anyitwo nĩ mang'ũrĩ gĩa biũ, maitho marĩ matune, na akiuga atĩ aya no nginya magĩkorwo makĩmũcokeria mbia ciake gũthiĩ atĩa kana atĩa, na wona kwaga ũguo no kũmũraga ekũmũraga. Akĩhũra thimũ, na hau nĩho nyanake kana ho hakorirwo hakĩingĩra andũ ana atungu, andũ araihu we, andũ mena mĩĩrĩ, arĩa meragwo nĩ a miramba 4, makĩingĩra na magĩkorwo makĩgaĩrwo, o mũndũ akĩrwo oe mũndũ ũmwe harĩ aya aruti wĩra ana, na makĩrwo mambĩrĩrie gũkorwo makĩruta wĩra. Wĩra ũrĩa makorirwo makĩheo nĩ gũtandĩka andũ aya mbara njega nĩgetha metĩkĩre kuga kũrĩa mbeca cirĩ, na wona maga gwĩka ũguo makorwo makĩũragwo. Aya ana nĩ mahũrirwo ũtukũ wothe wa Jumamothi ya tarĩki 27 gũgĩkĩa Sunday ya tarĩki 28 mathaa ma rũcinĩ, nĩguo makorirwo makĩrwo atĩ mbeca iria ciothe mũndũ enacio thĩinĩ wa account makorwo magĩ transfer kana makorwo makĩcionoria mekĩre thĩinĩ wa account cia kambuni ĩno. Ũguo nĩguo mekire. Arĩa matarĩ nacio makĩrwo atĩ ũtonga ũrĩa wothe menaguo no nginya makorwo makĩũcenjia na makorwo magĩ transfer nginya kũrĩ kambuni ĩno. Rĩu haha nĩho makorirwo makĩonera o kamweke kanini tu, tondũ nĩgetha ũkorwo ũgĩ transfer ũtonga waku o wothe no nginya hagĩkorwo hena mũndũ ũgwĩtwo mũira kana arĩa magĩkoragwo magĩtwo witness. Na nĩo makorirwo makĩrwo atĩ o mũndũ ahũrĩre mwendwa wake kana mũthuri wake kana mũtumia wake, nĩgetha akorwo agĩũka na akorwo agĩkĩra kĩrore etĩkĩre atĩ ndeto ĩyo nĩakorwo akĩmĩtĩkĩra ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Haha nĩho ũmwe wao akorirwo akĩandĩkĩra mũtumia wake na akĩmwĩra ũrĩa kũrathiĩ, akĩmwĩra wethe wakiri, mũke na wakiri nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia ũtonga ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩ kambuni ĩno. No agĩcoka akĩandĩka message ĩngĩ akĩmwĩra ndũgoke wĩ wiki, mũke na maobitha a borithi, tondũ gũkũ ti kwega, gũkũ nĩ kũhũrwo tũrahũrwo, gũkũ nĩ kũninwo tũraninwo, gũkũ nĩ kũragwo tũroragwo. Ũguo naguo agĩkire mũtumia wake, no akamwĩra akinyĩte he mũtumia wa obitha ũmwe wakinyĩte hau gatene, na agĩkorwo akĩingĩra gũkũ, na akĩingĩra ũguo ambire gũtũngio mbara njeke ta ũthi, agĩtandĩkwo mũrũme eroreire, agĩcoka akĩrutwo nguo na agĩtandĩkwo wega, na agĩtigĩra gũkorwo agĩkĩra kĩrore ũtonga wake na mũthuri wake ũkorwo ũgĩtwarwo kũrĩ kambuni ĩno. Hau mũthuri agĩcoka ningĩ akĩwoywo, agĩtandĩkwo wega na ahũragwo, nĩgetha aya angĩ atatũ makorwo makĩonio nĩ atĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka, atĩ gũtuĩke nĩ lesson kana nĩ kaũndũ marathomithio kumana na marĩa mekagwo kũrĩ mũthuri ũyũ. Mũnyaka nĩ atĩ borithi nĩ makorirwo magĩcoka gũkinya thutha ũcio, na magĩkinya nĩ makorire aya ana mahũrĩtwo na kĩrĩa mabatirwo gũkorwo magĩtwarwo thibitarĩ, tondũ nĩ mahũrĩtwo na njĩra njũru mũno. Na borithi wona magĩkinya nĩ makorirwo magĩikia ngono andũ atandatũ, nĩ makorirwo magĩikia ngono mũndũ gwĩtwo Alfred To, hena ũngĩ ũretwo Edwin Gĩcia, hena ũngĩ ũretwo Avril Shoge, hena Joseph Njuguna, hena Stephen Ngigi na Martin Kamau. Acio nĩ amwe arĩa makoretwo makĩhũthĩka harĩ gũtandĩka mbara atongoria kana maobitha aya ana a kambuni ĩyo ndakorwo ndakwĩra ya mũndũ wa thĩinĩ wa ũruti wĩra wa thirikari, mũndũ gwĩtwo Daniel Kiptoo wa mĩaka 42. Mahiũ nĩ ũndũ wa stage ĩyo ĩngĩ he mahiũ 5.